Okire mwega mweroreri wa channel ya DPP Kenya ndage kunyita ugeni o ringi tugithie na mbere wega na mundu matigaine niguo tugikorwo tukirora atiriri bururi uragariura namna gani ona kuria nja wa itoka cia bururi kuregarura namna gani ni rani ngagitwo DPP mwenyewe na guku ni kwa DPP Kenya etikera tutwarane nawe ni tondu gikuyo kiugire atiriri ati thabari ya kuraihu ri ya njagia na ikinya rimwe na njira ya mundu mwe ithiagirwo gutuka koguo ri ni turikoragwo tukirwa maundu matigaine ni maundu bururi urathie namna gani twathie na kuria nja kurathie namna gani thiini wa siasa kurathie namna gani ona thiini wa makanithari ona kuria kwarogi turiroraga guothe ithuĩ gũtirĩ maũndũ na ngũngĩkorwo ona kwĩ mũndũ ni ũgĩtunyanĩte mũtumia rĩ macio mothe ndĩrĩkũrehagĩra gũkũ thĩinĩ wa DPP Kenya na nĩ wega we ũtasubscribĩte ũtaraikĩte nĩ wega ũkorwo ũkĩhutia kanyamũ kau ke hau kahana ka red ta shati ĩno njĩkĩrĩte koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩsubscribe na ũkĩhutia harĩa nĩguo tũthiĩ na mbere wega na rĩu tũkĩanjia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ he kaũndũ gatathiĩte wega thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Diamond Platinumz kuma kũrĩa mwena wa Tanzania kana kũrĩa Wasafi Classic baby ni hetagwo WCB thutha wake gũkorwo agĩtwo gũthiĩ ku perform kũrĩa mwena-inĩ wa Azimio ni agĩkorwo agĩperform kũrĩa mwena wa Azimio mũthenya wa Friday na mashabiki nĩ magĩkenire wega na supporters a kĩndũ gĩtagwo Azimio no rĩu thĩna ndũkĩrĩ hau thĩna ndũrĩ hau thĩna wĩku thĩna ũroka nĩ tondũ aini agũkũ Kenya nĩ matetete mũno nĩ tondũ marakiuga atĩ Diamond nĩ agĩkorirwo agĩtwo instead o magĩkorwo magĩperform harĩa na nĩ ndeto ĩkĩrehete ndereti mũno nĩ tuonete andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Sauti Sol nĩ makĩarĩrĩirie ũhoro ũcio na mũndũ ũgwĩtwo ona Julian nĩ akĩarĩrĩirie ũhoro ũcio ona mũndũ ũgwĩtwo Eric Omondi nĩ arakiugire na aragĩcongratulate mũno mũndũ ũgwĩtwo Diamond Platinumz nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo agĩhota gũperform gũkũ Kenya no rĩu thĩna ona ndũrĩ hau ndĩramwĩra thĩna ndũrĩ hau rĩu thĩna ũrokire o rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Eric Omondi arakiugire atĩ inyuĩ aini a Kenya nĩ mũkwenda mũthune shati mwambatĩrie kĩndũ gĩtagwo thogithi mũrute magũrũ ngonia mwanjie kũruta nyĩmbo cina mũtwe mwega nĩguo ona inyuĩ rĩ mũgagĩkorwo mũgĩtwo function cia inya ta icio ndirikana mũndũ ũgwĩtwo Diamond Platinumz akorirwo akiuma bũrũri-inĩ wa South Africa imagine South Africa na kĩndũ gĩtagwo private jet ndiyo kana nĩ private jet nĩ kuga atĩa kĩndũ gĩtagwo private jet akiuma kuma kũrĩa na private jet akĩthiĩ nginya airport itũ Kenya akĩoywo nĩ ndege ya kĩndũ gĩtagwo Azimio agĩtwarwo nginya kũrĩa Azimio agĩperform kahinda ga ndagĩka ona itiakinyire ndagĩka 30 na reke ngwĩre ndeto cia mũhuhu cirauga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa gũperform ndagĩka icio nini inyihĩrĩ ithaa rĩmwe rĩ akorirwo akĩrĩhwo mirioni mirioni 11 turuma kenda 11.9 million nĩ ũndũ wa ndagĩka icio rĩu ũcio nĩ ũhoro ũrakarĩtie mũno aini aitũ a nyĩmbo ici cia mbeũ njĩthĩ na thutha wa Eric Omondi gũcongratulate mũndũ ũgwĩtwo Diamond rĩ andũ ta Sauti Sol nĩ maragĩkorwo makĩmũigĩrĩra mũno marakĩmwĩra we ũrauga tũtinaga wega weri nĩkĩ wikĩte ni we wĩ mũndũ ta mũthekania rĩ nĩ twarĩte bũrũri o handũ no rĩu hau nĩho ngwĩra twararĩrie tuge atĩrĩrĩ kana twaranĩrie tũrie atĩrĩrĩ aini aitũ rĩ nĩ marutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩ atongoria maragĩthiĩ magakĩoya aini kuma na nja magakĩtiga aini aitũ gũkũ ũguo ningĩ tũronire mũndũ ta Meja agĩkiuga atĩ ye nderendaga gwĩkuruhania na maũndũ megiĩ siasa na angĩ ningĩ marakiuga matirendaga kuonania mũrũgamo wao wa kĩsiasa rĩu ngagĩkĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo marakiugaga ũguo rĩ na nĩkĩ rĩu o rĩrĩa mũini wa bũrũri wa nanja agĩtwo gũkũ gũ perform rĩ nĩkĩ marakenegena matingĩragĩtikirire ũguo na rĩu haro nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na rĩu niĩ ũndũ ingĩenda tuge nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ rĩ niĩ rutanĩrie rutani nyĩmbo njega ĩno mũndũ etagwo kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte rĩu mũndũ ũgwĩtwo Diamond Platinumz ona tuona list ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩrutwo rĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũini ũrĩa ũthikĩrĩirio mũno bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ye nĩye ararĩ namba ĩmwe koguo ona kũrĩ ciringi icio mirioni 11 rĩ ũcio ti ũndũ mũnene kwĩ mũini ũrĩa ũthikagĩrĩrio mũno Kenya koguo aini othe a Kenya nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mwĩ hau nĩ wega o mũndũ agĩkorwo akĩruta rwĩmbo rwega arute content ĩngĩtũtwara East Africa arute content ĩngĩtũtwara ona mabũrũri ma nanja na o mũndũ akũrie brand yake no thĩna ũkaga atĩrĩrĩ
we nĩ waruta rwĩmbo nĩ waruta rwĩmbo nĩ wetwo handũ kawĩra-inĩ ga contract wetwo harĩa rĩ magakwĩra atĩ niĩ ndĩ na mbeca ici na ici na ici ũgakiuga nĩ sawa ndwagĩrĩirwo gũkorwo wagĩrĩirwo ũkamenya atĩ you must know your value your value is 10 million. Stand at that point. How ne magukora nugo appreciate na makamenya decision ciaku ri nike kari kogo modo ugutwo Diamond Platnumz ndaika thate athia na milioni citu 11 na he andu ndeiguru ona magi complain marauga ati ona aria marutire nyimbo cia Azimio ona matire makinyerio ati ndiwe ndika ne ngirigana rimwe kana cigana no ru iyo ni challenge itu nene muno kuri ithuĩ akenya na gaka tika hinde gakuga ati ni gu complain ati he mundu urarehirwo mbeca nyingi he mundu uretirwo guku na tutinetwo no gaka tika kahinda ga go complain gaka ni kahinda gaitu tukire turute maguru ngonia tuthune shati o mundu aingire studio arute kindu kiega na o mundu ona ugwitwo mundu Rigathi wa Gachagua munini wa mutongoria wa deputy kana deputy ona kenya aragikorwo akiuga arauga ati ni undu wina thoni muno gukiona ati andu a Azimio ni maragikorwo magita mundu ugwitwo Diamond Platnumz na maragitiga mundu andu kana aini aitu guko ni thiini wa DPP Kenya ni guko ni guko update na tugakiaraniria na ni wega utigire hare comment ine unjire atiriri uhoro wa Diamond Platnumz kurihwo shiringi milioni 11 ri 11.9 million ni kaundu karagereirwo na uguo aretirwo guka gu perform ri ni kaundu karagereirwo jarikira hare comment ine ni ukitige comment yaku hau na ndugakiriganwo ku like ku share na ku subscribe guko ni kwa DPP na nie njitagwo DPP njugaga kahinda gothe no ngainukia itaha ona weri ni ugakiinukia itaha Ngai akurathime.